Uyu ni Elias Thuo, mwene mugunda uyu wa Kamiti, erekerie maitho make mugunda-ini. No maria maramutunga ni kio giake kia miaka mingi giitirirwo thi na njira ya kiunuhu. Ekinae aria mataramenyekania maigirite mugunda-ini wa kahua wa Kamiti na guthukangia makiria ma miti igana rimwe ya kahua. No wone kuringana uria karaciarite. How maintenance we have done on this coffee. Undu uyu ni urakaritie Thuo na njira nene na oho akoria obitha a borithi gutabania birigiceni na ihenya toria kwahoteka niguo kunyita ekwirwo. Akinyukiria ikinya inene muno. Very severe one. Niguo ndakanacoe gwika uguo ringi. Riri tirio rita ria mbere Thuo kunyerirwo ni ekinae akiuga ni merigite gubunja thito yake o ringi na kuiya kahua tani 90. Aire mithiru rikwera uka kubunjo kibunjo mathito makwa mabunjo makirutwo kahua kara kari kuguothe na gitinda kumona muthiri ndona. Augite kihonia ni thirikari kugitira urimi wa kahua niguo kwaga gucokia na thi maciaro hindi ya magetha maria ni kiguni kinene kuri bururi. Ngena thirikari yoere kwanja horo-ini ucio wa wici wa kahua wici tuge wici wothe kwa gutiro wici munyi na thirikari ngioya kiria hatua horo no nyianyie. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Rose Wangui.